Goja, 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 goja. Reke tuige ithanduku. Ithanduku rifangwo, rikibangagwo ri. Rikibangagwo ri uke haha ri. Austin, uturo. Uturo leno ni mwega. Kuria mwe, aria ke mondaga. Emoru. Oh, no.
you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ugo niguo ndingwarendete. Na haria hothe tungirathire mathiko ndugu arahuraga rwimbo ogithemba kiu. Na kamiki sure ati ugo nikwaiganira. Riu mbafanga ati ndugata cia Ngai. Oh. Thank you. Omundu ni acoke harema wikarire giti-ini giaku. Tucoke tucokerio ithanduku haria rigucokio ndungata ici na undu wa uria cirenda gwika twitikiriei mebange asante thank you Nagitio kiji, jitikiria ireu. Tisokie program kulikanitha.